Mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha njatagwo mumbi wa Chege ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Ngwataniro ya andikani FKE ni irutite mukana wa kurengwo kwa magoti maingi kuma mishara-ini ya aruti wira undu uria maugite ni kuhotomia wonjoria. FKE mendekithitie igoti ria nyumba riria aruti wira marengagwo gicunji kia 1.5 rigwithio nginya gicunji kia gibugo 5 makiuga motungata ma urigitani maria andu maramukira matiringaine na mbeca iria aruti wira mararengwo. Wangui wa Muiruri niwe uratuhingurira na riboti iyo. Andikani guku bururi-ini mathiete na mbere na gukaya kumana na murigo wa magoti uria wigirirwo mishara-ini ya aruti wira guku na waruti wira ingi makiuga matirona umithio wa magoti maria mararengwo. Kuringana na murugamiriri munene wa ngwataniro ya andikani FKE Jacqueline Mugo, urito wa magoti urituheire andikani na aruti wira mushara wa igoto uria andu marainukia ukimatiga morito-ini maingi. These challenges strained employers, reduced productivity and hindered job creation. They also led to many cases of redundancies, the closure of many enterprises and overall difficulty on the part of employers to meet the compliance requirements, particularly under the Employment Act 207 on the 1/3 rule, which basically says that employees should take home 1/3 of their salary as net pay. FKE ni mendekithitie igoti ria nyumba riikurukio nginyagia gicunji gia gibugu 5 kuma gicunji kia 1.5 makiuga uyu ni murigo wigirirwo andikani na aruti wira. Oho maugite igoti ria gicunji kia 2.7 ria SHA ritiraringana na motungata ma urigitani maria aruti wira maraheo. We looked at the housing levy, which has been quite significant at 1.5% on the total earnings, and proposed that that could be reduced to 0.5% because we know that a good amount of money has been raised already to cover the housing aspirations of the government. We looked at SHA, where employees are contributing 2.7%, but the implementation of SHA has faced a lot of challenges. Thina uyu ni wehereirie kurumirira wagi wa mawira kuria mwaka muhituku andu 5,000 mateire mawira, kambuni nyingi igetiria mirango kana guthamira kundu kungi. Riu FKE makiuga ni marathingata thirikari guthurima weru magoti maria igathikite. We need to look at the state of businesses and why businesses are closing down or relocating or reducing their workforce to be able to keep people in jobs. So for us, it boils down to supporting enterprises to be competitive. As we are facing the budget 2025-2026, we are requesting the government to consider the recommendations that we submitted to the CS Treasury earlier this year, aimed at reducing the tax burden on citizens and businesses. Kuringana na riboti ya thuthuria ya FKE ya mwaka muhituku yonanirie magoti ma iguru, ugwati wa kurwo ni mawira na wagi wa riera riega ria wonjoria ta mamwe ma maundu maria menyenyetie biashara kuria sekta ya urimi itatigitwo na thutha kurumirira mukana wa wendia wa macani bururi-ini wa Sudan, undu uria ucungiriirie hathara ya ciringi bilioni 2.4. We therefore called on the government as employers to reduce the tax burden, because over 60% of our members said this was the main thing. They also needed stability in the business environment. So we call upon the government of Kenya to engage Sudan urgently and diplomatically to resolve this issue and restore market access so that we can sell our tea. FKE ni yuritie thirikari gwika mituki na kuhonokia biashara nyingi na njira ya kugacirithia riera ria wonjoria. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu utongoria wa gikundi kia Freemason ni mareganite na mihuhu iria ihunjagio magikuruhanio na uhoi wa ngoma, undu umwe na utonga wa naihenya utari na mithingi mikinyaniru. Na kuringana na mutongoria wa gikundi giki Grand Master Mason William Ramsey, matikoragwo na thiri na oho maundu maria makinyanagiria ni mana njira ya guteithia andu aria matehotete
na ningĩ gũthomithania mĩikarĩre mĩega na mĩkĩre ya maũndũ. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Ũhoi wa ngoma, kũingĩra ihoero-inĩ na kĩhutatĩ matarĩ nguo na ũtonga wa naihenya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makuruhanagio na gĩkundi gĩa Freemason. Ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ona kũrĩ ũguo ũmũthĩ nĩ mahingũrire mĩrango yao na gwĩtĩkĩra kwaria na gũtheria ũndũ ũyũ, gũkũ magĩkinyĩrĩria atĩ maũndũ marĩa maragio mamegiĩ nĩ mĩhuhu ĩtarĩ na mĩthingi. The first degree, and through that degree the candidates are encouraged to take cognizance of the laws of the country that they live in. They're encouraged to do all that they can for their neighbour and to become good people. Gladmaster Manson William Lamsey kuma bũrũri-inĩ wa Scotland na ũrĩa nĩwe mũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ wa gĩkundi gĩkĩ, oigĩte wĩra wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũteithia andũ arĩa matehotete thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa ningĩ mateithagĩrĩria arũmĩrĩri ao gũkũrana na gũkinyanĩria maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matekwagarara ihoto cia ũmũndũ. We are simply good, honest men who are trying to make good, honest men out of other men and improve society. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na arũme arĩa nĩ amemba ao gatagatĩ-inĩ ka 300 nginyagia 400. Brother William akiuga mũndũrũme o wothe arĩ na wĩyathi wa kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ gũtekũmakania mĩaka, ndini ona kana ikĩro cia ũtonga wake, no agatheria mũndũ ũrenda kũingĩra no nginyagia aikie ihoya nĩguo amũkĩrwo, ũndũ ũrĩa ũngĩoya nginyagia ihinda rĩa mwaka ũmwe. You would apply and you speak to somebody who's already in the craft, you get a form, somebody will propose you, somebody will second you, and then the process starts. Hamwe noguo nĩ atarĩirie nĩ makoretwo makĩiyũkia atumia thĩinĩ wa Freemason ona gũtuĩka matitukanaga rĩrĩa maratabania mĩcemanio kumana na ũndũire wao. We've got people who are doctors, we've got people who are building workers, we've got people who drive lorries. Ihoero-inĩ rĩrĩ amemba a Freemason macemanagia gatagatĩ ka maita 6 na maita 10 harĩ mwaka, na mĩcemanio ĩyo matarĩirie nĩyo mahotithagia gũkũrana maũndũ marĩa makinyanĩirie na marĩa marabatara gũkinyanĩria. O rĩngĩ William agatarĩria maiyũkĩtie ũhũthĩri wa marũri ithenya-inĩ rĩa maandĩko. We use those tools in a moral sense, you know, to square our actions with mankind, to work on the level with everyone. Muonere wa maũndũ ũrĩa Akenya makuruhanagia rũhonge rwa Freemason, naguo rũhonge rũrũ nĩ rũtheretie na kuga maũndũ macio ti mama, ĩndĩ maũndũ marĩa makinyanagĩria nĩ magũteithĩrĩria mũndũ wa kĩrathi gĩothe. Ngĩribotera Kameme TV kuma wabici-inĩ cia rũhonge rwa Freemason kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mwea Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũgwa rũĩ-inĩ rwa Karemeno akĩgeria kũhonokia kaguka gake karĩa karerĩkana karendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kũikia rũĩ-inĩ hwaĩ wa ira. Mwĩrĩ wa Samson Kimani ndũrĩ ũrahota kũrutwo rũĩ-inĩ rũu amu nĩ rũihũrĩte maĩ. Aikari arĩa matinda makĩgeria kũruta mwĩrĩ ũcio makĩhoya thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra athambĩri. Kĩeha na ihoru nĩ cithiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ wa itũũra rĩa Mwea Gatũndũ ya rũgongo thutha wa Samson Kimani kũgwa rũĩ-inĩ rwa Karemeno akĩgeria kũhonokia kaguka gake ũrĩa wĩrĩkanĩte arendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia rũĩ-inĩ rũrũ. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kariũki arathiĩte gũcerera Kimani mũgũnda-inĩ kũrĩa arutaga wĩra wa kũrĩithia na akĩmumagaria nĩho Kariũki arendie kwĩikia rũĩ-inĩ. Thabarĩ ya kũmũhonokia aragarũrũka Kimani ũrĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩa atarĩ arahonokio. Nĩ aracereirwo nĩ mwanake wa nyũmba yao na kahinda karĩa aramũcereire akĩmumagaria niho ũcio araimagarĩtie arambia kwĩikia rũĩ, na rĩrĩa ũcio ũngĩ aramũteithagia wĩtagwo Kimani niho aramũgucirie na amũgucia aragwa
na ararikia kunyua mai. Ona thengia ya kwenda kwiruta muoyo Kariuki aracokire guthambira arehonokia na kiroko kio muthi akorirwo mite iguru hakuhi na rũĩ rũrũ rĩrĩa ikirio ngono ni maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karibaribi. Ararikite maino no aranyitete nyeki. Rĩu gukawe agiria kumukinyira amurute na kiagogoka thiini. Rĩu kurareka ndeka ya muico rĩrĩa kenyeki kiramunyukire gukawe araumire na kuruga mai-ini amuhonokie. O haria maronekire mari eri na maragereria kuhonoka ni riu mari othe eri. No ndeka ya muthia tondu kurari na nduma kurareka riu mwanake uria urokire kuhonokio ni arahotire kuma mai-ini. Aikari ere matinda makigeria kuruta mwiri wa Kimani marauga mageria mao ni magomeirwo ni mihinga magikaira thirikari ya Kiambu kumatumira thambiri niguo mahote kumuruta rũĩ-inĩ rũrũ. Twina kiha kinene tondu tutiri undu tungihota guteithia kumugeria kumuruta no tungiona andu a kudaivu aria mathiaga mai-ini no magerie kumurora kuma haria aragwirire ni kuri andu mageretie kuingira mai-ini no kwa ihinda riri matihotete kumuona. Maracemania na matingi mite ya rũĩ gwite rũĩ-inĩ mahiga ni maragerera mathina maingi muno. Kosa he mwanake womira kuguru oro riu ni kuguthwo ni ihiga. Twahoya thirikari tuke ya gututeithĩrĩrie turute muthuri ũyũ rũĩ tondũ ti muthuri mũru. Kimani aragũire rũĩ-inĩ rũrũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake. Aikari itũra rĩu makĩhoya thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra thambĩri nĩguo kũmũhonokia kuma rũĩ-inĩ rwa Karimeno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Riboti yake hamuno makiria. Ngatho ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuhumuke oro hanini ni tugucokereria na riboti makiria.